Thikũ inyatu thutha wa Edith Nyenze kũiyũkia ũhotani kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa wamũrani harĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kitui West na tigiti wa Wiper, ũmũthĩ nĩ atambũrũkĩirio certificate ya kĩama kĩu nĩ Kalonzo Musyoka. Kalonzo nĩ agathĩrĩirio ũhotani wa Edith na oho kũũria arĩa mena itanya rĩa kũng'ethanĩra nake matige gũteanga mahinda na mbeca ciao na ithenya-inĩ rĩu mamũnyite mbaru kuona Wiper ndĩngĩtĩkĩra kĩiyũkio nĩ mũndũ ũngĩ. I'm told some of them want to sell some big properties waende wakamenyana na Mama Faith. Kwanza remember the Bible protects widows in a very particular way. Biblia ina protect widows and orphans. Na huyu mama bado analia kwamba mumeo amemwacha, and therefore let's all support each other. Mĩario ya Kalonzo yũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa kĩama kĩa Jubilee kũnyita mbaru Edith kũiyũkia gĩturwa kĩu. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Raphael Tuju, kĩama kĩa Jubilee kiugĩte nĩ ũndũ mwagĩrĩru kuona andũ a Kitui ya ithũĩro nĩ mahete kanya mwendo wa mũtigaire Nyenze gũtwarithia na mbere tabarĩra iria mũthuri wake ambĩrĩirie. Thutha wa kwamũkĩra certificate ĩno, Edith Nyenze oima na ũũ wa kuga, let's move together. United we will stand. United we will develop Kitui West constituency. So let's move together. Let's join hands. You are all my friends. You are all my supporters. So I'm delighted, and I'm going to start the campaigns. And God willing, I promise to deliver the Kitui West seat through the Wiper Party. And remembering the good name of Honorable Francis Nyenze, who was a trusted friend. And that's why we gave him the position of the minority leadership during the last parliament. So we have a duty to protect that name and to do the best we can. Mheshimiwa Francis Nyenze actually cut across this country in terms of friendship. Mutumia wa mũtigaire Nyenze egwateire kura 13,348 mbere ya Maluki Kitili ũrĩa waiyũkirie kura 2,663. Gĩthurano gĩkĩ kĩnini kĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio tarĩki 26 mweri wa gatatũ.